Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. No Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ĩngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte na Ngai ũrĩa ũthurĩte. Ngakena nĩ kũmenya ndĩ harĩa hagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩ ihinda-inĩ rĩrĩa Ngai witũ anjĩtĩkĩrĩtie gũkorwo ngĩthoma kiugo gĩake, na ndirĩ na biacara ĩngĩ haha. Onawe ndũrĩ na biacara ĩngĩ haha. Haha no gũthoma ũhoro wa Mwathani na gũthoma ũhoro wa Ngai na kũmenya harĩa Ngai witũ atwerekeirie, atwerekeirie wega-inĩ mũingĩ nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ũguo mwĩ karibu sana o harĩa mũndũ arĩ, o kũrĩa mũndũ angĩkorwo arĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, ona arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, inyuothe mwĩ karibu sana nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai hamwe na tũtwarane hamwe ũhoro-inĩ ũyũ nĩgetha Ngai witũ agatũhe muoyo wa tene na tene. Tũkinyĩte thĩinĩ wa Ezekieli 8 na nĩ tũikũrũkangĩte na tũgatambangĩrĩra, no Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Tũtanaingĩra ibuku-inĩ o rĩothe kana gĩthomo-inĩ o gĩothe, ũrutani-inĩ o wothe, rekei twambe tũhoe nĩgetha twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Ngai na tũrie rũtha na tũmũthaithe nĩgetha etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia na nĩ ndakwĩnyihĩria. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na ndamahitha wega-inĩ wa Ngai ona ũtugi-inĩ wa Ngai. Rĩu Mwathani tũrakwambararia nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Rĩu tũrakũgoca nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, na tũgakwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhitha mũno, ona nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Tũhithe mũno ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, ona ũtũhe security ĩrĩa ĩtwagĩrĩire. Twĩ moko-inĩ maku, Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya, Mũrungu mwene ũhoti, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Moko maku nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũgitĩri, moko maku nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũmenyereri. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya mũrĩithi mwega Ngai kĩgongona gĩtheru magomanĩte nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku, ona tũgomanĩte nĩgetha tũigue mũgambo waku, tũkwĩnyihĩrie na tũkwambararie mũno. Arĩa marĩ YouTube ona arĩa marĩ TV-inĩ othe me moko-inĩ maku Mwathani. Jesu kĩgongona kĩa matwarana hamwe na ithuĩ na ũtũhe roho wa ũũgĩ ona roho wa ũmenyo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli tũkĩrĩthoma na tũgĩthiĩ na mbere narĩo. Nĩ tũkwenda kũmenya na gũtaũkwo ũmũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ ũrĩa ũtariĩ na ngwatanĩro ĩrĩa ũmũndũ witũ ũrĩ na ũhonokio. Nĩ tondũ ũmũndũ nĩ ũrarega kũhonoka, ũmũndũ nĩ ũrarega kwehera waganu-inĩ, no nĩ twagũthaitha ũtuohore tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, twĩ moko-inĩ maku mwene ũhoti. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Twarana na ithuĩ Ngai na ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ona ũkuũku wa maũndũ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Samueli wa mbere 16 kamũhari ga 13. Samueli agĩkĩoya maguta ma mĩtamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mũtwe arĩ o hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani na agĩikara nake kuma mũthenya ũcio. Maguta marĩ hinya na ũhoti wa kunanga macoki na gũthũkia magongona mothe ma nduma. Friday ya tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ Kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, nĩkuo tũgatũngana twamũkĩre maguta matheru namo matũteithie kunanga, kũharagania oro ũndũ ũmwe na gũthatia mĩbango ya mũcukani. Ũka wamũkĩre maguta matheru Namo matwaragĩrĩrie na matũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ Friday ya tarĩki 5 September Thĩinĩ wa mahoya ma o mweri ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ anointing service. Tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega motugi. Niĩ ndĩho na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai, na ngagĩkena nĩ kũmenya nĩ ihinda Ngai atũhete tũkorwo tũkĩaria kiugo gĩake, na tũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩake, na tũkorwo tũkĩrutana na tũkĩrutwo, nĩgetha tũgatũrania na Jesu witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũguo mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, na nĩ tondũ wa tha cia ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na nĩcio itũkinyĩrĩire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ na ũgitĩri wa Ngai witũ irĩ hamwe na ithuĩ. Na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ tũthomete maũndũ maingĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ ndatigĩrĩire nĩ twaranĩria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ marĩ thahu. Ũhoro wa maũndũ marĩ thahu nĩ tũmathomete mũno. Nĩ tondũ wa ũtorania na ũtugi wa Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Na nĩ ndũmĩirwo maũndũ merĩ marĩ thahu, no andũ erĩ tu, na ndagĩkena na ndera Ngai nĩ thengiũ. Ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ thahu marĩa tũrorete thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 8, atĩ marĩa andũ mareka thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, nĩ harĩ maũndũ merĩ ma kũnyũrũria Ngai. Tondũ ũmbi wa Ngai ndũhana ũmbi wa science ĩrĩa ĩrahũthĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ya kũmba andũ. Ũcio nĩ thahu mũnene mũno na nĩ mehia manene mũno, na andũ acio kwĩ hĩndĩ ndamũhutĩirie ũhoro wao, ngĩmera nĩo magakorwo mbara-inĩ tondũ matirĩ na tha, tondũ maticiarĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũguo ndarĩ na feelings cia ũmũndũ, ona mombwo andũ matirĩ na feelings cia ũmũndũ. Na ngĩmera mbara ĩrĩa, ngĩmwĩra mbara ĩrĩa yerekeire, imũndũ icio nĩcio ikahũthĩka. Mwathani arogocwo. Nĩ maũndũ maingĩ mũno me thahu mekĩtwo manene mũno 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 thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Ona ũhoro wa mũndũrũme gũtuo mũtumia kana mũtumia gũtuo mũndũrũme, macio no maũndũ marĩ thahu matakenetie Ngai. Na ũndũ ũyũ nĩ gũkũra ũkũrĩte tondũ wambĩrĩirie tarĩ o itherũ, rĩrĩa gwatuĩkire itumbĩ rĩa mũndũrũme no rĩrutwo na rĩkĩrwo harĩ mũtumia na athiĩ agaciare. Macio nĩ maũndũ marĩ thahu, no rĩu macio andũ nĩ mamenyerire na makona tarĩ o maũndũ ma kawaida. Bwana asifiwe sana. Ũgĩ ũyũ nĩ ũingĩhĩte mũno, na ũmenyi ũyũ nĩ wongererekete mũno, na maũndũ marĩa marĩ thahu maingĩ mamo nĩmo mekũnina thĩ, tondũ nĩ waganu. Na kwambĩrĩirio na robot, na rĩu robot ciũkĩte ũguo igatua andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngwĩciria nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ, macio nĩ maũndũ mamwe marĩa manene mũno me thahu marĩa mekũnina thĩ. Umai mwĩthare ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ ũira wa ma nĩ atĩ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo, na thĩ ĩno nĩ ĩroka kũninwo. Ũhoro wa science wĩ igũrũ mũno, ũhoro wa IT wĩ igũrũ mũno, ũhoro wa teknolojia wĩ igũrũ mũno, na no ĩrathiĩ ĩkĩingĩhagia thahu thĩiniĩ wa thĩ. Tondũ rĩu rĩrĩa mũndũ ekuona nĩ ahota gwaka mũndũ, nĩ ekuona ta maiganana na Ngai, ona nĩ ekwĩĩta gakai kanini kana akĩĩte Ngai mũnene kana o ũrĩa angĩĩta. Angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ mareĩta Ngai na gũkũ rũgũrũ tũtuonagia ũhoro, no nĩ rũgũrũ rwa ngari. Bwana asifiwe sana. Yaya nao maromba andũ na magatuĩka nĩ megũthiĩ, makomba robot igatuĩka nĩ igũthiĩ. Ĩyo nĩ teknolojia no nĩ ya gũthahia thĩ. Na rekei tũkĩre twĩre thĩ ĩno ithuĩ ona yombĩrwo andũ ayo nĩ andũ tũtirĩ ngwatanĩro. Tondũ hinya wa Ngai nĩ tũĩ ũrĩa ũrutaga wĩra ithuĩ. Na kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ korwo no mũririkane, ngĩmwĩra rĩu nĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ mathiĩte, ũrĩthiaga kũgũra mũirĩtu wa mũndũ, ũkamba kũria kana nĩ original kana nĩ wa gũciarithanio, kana nĩ wa kũmbwo, nĩ wa Ngai kana nĩ wa mũndũ, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ na counterfeit. Ngwĩciria nĩ ndamũhutĩirie ũndũ ũcio. Na ngĩmwĩra nĩ gũgũkorwo gwĩ kũritũ mũno, tondũ ona arũme no megũkorwo mombĩtwo. Rĩu nĩ kũrĩkĩmenyekaga mũthuri ũyũ ũrahikia mwarĩ witũ nĩ original kana nĩ fake. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio andũ magĩtheka mũno makĩona tarĩ itherũ. No rĩu hau nĩho tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na thahu ũyũ nĩ ũkũgeria gũcarĩrio njĩra, no nyite handũ hau na wandĩke into bracket, na ũngĩkaigua handũ ngĩkwĩra wandĩke into bracket, ũkamenyaga ũrĩa ndĩroiga, ũkamenyaga ndakwĩra nĩ kwaria ndĩraria. Nĩ hegũkinya handũ nginya mũndũ ũyũ ũmbĩtwo nĩ mũndũ agerie gũciarithanio na mũndũ wa Ngai, no hakinya hau hatiĩhotekeka, na mwĩtĩkie na mũnyite. Bwana asifiwe sana. Mbegũ ya GMO ndĩrĩ yanyitana na mbegũ original wega, no kũmenyekaga na mũtunda ũcio nĩ wa mũciarithanio, no mũtunda original wĩna cama. Ta nĩ ũkarora makorobia marĩa marĩ ma mĩtĩ ĩrĩa mĩnene mĩnene, maciaraga maigana ũguo matungu, nĩ rĩrĩ originality waguo, na ndigũkĩrũa na matunda tondũ ndiũĩ ũhoro wamo na ndikĩrĩ ngirigaca. Bwana asifiwe sana. Ũguo thahu no gũthiĩ ũrathiĩ wongererekete thĩ, na nĩho ndĩrakwĩrire haha nĩ tũgũthomanga nĩgetha twambe tũrore onayo teknolojia ĩkinyĩtie andũ kũ, nĩgetha tũmenye nĩkĩ ĩrarehe gĩthahu thĩiniĩ wa mũhuro wa riũa, na tũmenye atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ gũkena arakena kana no kũrakara ararakara. Angĩkorwo nginya andũ aya ngĩtuĩria kĩrĩra, ndakwĩra nĩ nduĩragia ũhoro wa science hanini, na ndĩ mũthomi mũno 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 ũhoro wa maũndũ maingĩ, na nĩ nduĩragia mũno. Kĩndũ kĩrĩa mombire kĩa mbere nĩ mbũri, magĩkĩona angĩkorwo nĩ tũrahota kũmba nyamũ rĩ, mũndũ nowe tũngĩkĩremwo. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki akirĩrĩirie. Ngai ndoigire thiĩi mũmbwo na moko ma mũndũ, oigire thiĩi mũciarane mũihũrie thĩ. Ũguo ũgĩ ũyũ wambĩrĩirie na ciana iria iciarĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ ya Ngai. Ũguo thahu wa thĩ ũkaingĩha, ruo rwa thĩ rũkaingĩha. Onawe nĩ ũĩ tata wanyu kana kau aciarire nĩ gwĩkĩrwo ekĩrirwo, nĩ mbegũ agĩrĩirwo handũ agĩkĩrwo. Kamwe gakĩhũgũra ngingo ũguo na kangĩ gakĩhũgũra ũguo. Tũtihananaga, tũkoragwo twĩ tũmũndũ tũcong'i tũu twa gwĩkĩrwo mbegũ. Haiya, ũmbi wa Ngai nĩ ũtige gũthakwo naguo. Na tondũ matingĩtũigua na tũtingĩmakinyĩra hihi, nĩ megũkinyĩrwo nĩ mwene o na mwene ũhoti. Ithuĩ bata witũ nĩ gũikara kiugo-inĩ na gũikara tũmenyete thĩ harĩa ĩkinyĩte. Ũmũndũ nĩ ũteng'eranagia na ũmbi wa Ngai. Na nĩho ndakwĩrire rĩrĩa tũkũingĩrana na ũmũndũ wega tũgĩthoma ũhoro waguo, nĩ mũgũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno, tondũ ndirĩ ũndũ ngũhingĩrĩria ona ũmwe, ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rĩu kũragĩtuĩka mamu wanyu angĩkorwo nĩ akuire na no wende gũcokerio mamu wanyu rĩ, nĩ ũkũmbĩrwo mamu wanyu ũngĩ nĩ mũndũ, nĩ waigua? Wakorwo mũthuri waku nĩ akuire na nĩ wamwendete rĩ, ekũmbwo o ũguo, na atĩ nginya no arutwo mĩtugo ĩrĩa atarĩ nayo mĩega. No thĩ ya Ngai. Rekei tũkaigua maũndũ maya, tondũ nĩ njũĩ rĩngĩ we ũgĩciria ũhoro wa mũndũ maũndũ me thahu, ũreciragia o maũndũ mahũthũ. Nĩ kũrĩ maũndũ maritũ mũno menyete ma thĩ ĩno ya Ngai, marĩa matũmĩte baba arakare, marĩa matũmĩte Ngai witũ arakare, na marĩa matarario mũno na mataragwetwo mũno, tondũ andũ aingĩ marorete kũmamenyera. Ta rĩu ũhoro ũcio wa ndagĩtarĩ kũruta mbegũ haha agekĩra, andũ nĩ mamenyerire. Rĩu ona tũtitindanagĩrĩrwo atĩ anga ndũgĩa mwana anga ndwĩkaga atĩa. Andũ nĩ mamenyerire mehia. Mũini wa rwĩmbo akiuga ndaciarĩirwo mehia-inĩ na nokuo ngũrĩire. Na mehia mathiĩte magĩkũraga makĩgĩaga na experience, mehia mathiĩte magakinyĩrĩra handũ maka advance. Bwana asifiwe sana. Thahu ũyũ ũthiĩte ũgakũra ũgakinya handũ ũka advance. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na thahu wa advance ũthahagia thĩ ya Ngai. Andũ aya tondũ matiũmbĩtwo na tĩri wa Ngai, matirĩ na ruo rwa gũita thakame, na matigakorwo na ruo rwa gũita thakame. Na nĩ ndakwĩrĩte ũhoro ũcio kĩndũ 2 years back, if I'm not very wrong. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega tũmenye maũndũ marĩa marĩ thahu marekwo thĩ nĩmo marakarĩtie mũnene wa ita. Ũngĩciria ũhoro wa ũgĩ na ũmenyi ũrĩa wongererekete nĩ mũritũ mũno, na ngĩmũhutĩria ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tigai kũmakio nĩ ici tũrona na maũndũ marĩa tũrona. Nĩ tũgũtahĩrwo nĩ andũ a intaneti na andũ a tekinoronjia mĩario ya Iburahĩmu rĩera-inĩ. Inyuĩ mũkoragwo mwĩ mbere mũno. Nĩ ngoragwo ndĩmũhingũrĩte maitho mũno. Ngĩmwĩra nĩ mũrĩiguaga atĩ rĩera-inĩ nĩ kwanyitwo mĩario. Kũrĩa Iburahĩmu aikaraga rĩ, nĩ kwanyitwo mĩario ĩrĩa aragia. Kũrĩa Isaka aikaraga rĩ, nĩ kwanyitwo mĩario ĩrĩa manyita, no ũkaigua ũcio akĩrĩ Abimeleku ũraria, ũcio akĩrĩ Isaka, tondũ ũmenyo no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere na kuongerereka. Na maũndũ maya mothe nĩ magwĩkĩra thahu mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Tondũ no kwambatĩria marambatĩria marakara ma Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ũguo maũndũ maya mathiĩte mongererekete, thahu ũyũ ũthiĩte wongererekete, na ariũ na arĩ a ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa itherũ na kiugo kĩa Ngai. Nĩ atĩa mũtonete andũ makĩenda gũikara ta ngui, andũ magatuo ngui, Maũndũ maritũ me thahu marĩa marĩ thĩ. Na nĩkĩo ndakwĩra hau tũtigũtigĩra haha, nĩ tũkũingaingĩra hanini nĩgetha ũmenye na ũigue. Ngũhĩgie nawe ũnjũhĩgie tondũ nĩ gũthomithania tũthomithanagia haha. Tiganai na maũndũ maingĩ, endai kiugo kĩa Ngai ũyũ na mwĩthomere kiugo kĩa Ngai ithuĩ, na twĩiganĩre na tũiganwo nĩ wega ũrĩa wa ma, tũiganwo nĩ ũgĩ ũrĩa wa ma wa Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Gwatigaria hanini gũtuĩke nĩ mekũriũkia andũ, no maũndũ marĩ thahu na matirarũiũkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Twĩ mahinda-inĩ ma mũthia, ariũ na arĩ ithe witũ, na ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Twĩ mahinda-inĩ ma ũgwati. Thahu ũyũ rĩ, ta thikĩrĩria ũigue raini ya 13 thĩinĩ wa Ezekieli 8, verse ya 13. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, ona rĩu nĩ ũgũcoka kuona maũndũ mangĩ ma thahu makĩria marĩa mekaga. Nĩ ũgũcoka kuona maũndũ mangĩ me thahu, tondũ ũmbi ũyũ nĩ wa gũkararia Ngai. Ũcio nĩ ũndũ wĩ thahu gũkararia Ngai. Rũcinĩ nĩ ngenire mũno ona ndaga kũingĩra show, tondũ nĩ ndakwĩrire nĩ thikagĩrĩria ũrĩa Ngai witũ arenda njũke ndĩmũrute. Bwana asifiwe sana. Na nderwo ti ihinda rĩa kũrora na thutha. Ndũkahũthĩre side mirror ya ngari atĩ ona nĩ ikũrũkio. Tizo side mirror cia ngari nĩ ikũrũkio. Ndũkagĩe na ihinda rĩa kũrora na maũndũ na thutha maũndũ marĩa, na ndahoera ũndũ ũcio mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta rora ũgĩ ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ, ta rora ũmenyo ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ta rora waganu ũrĩa wĩ kuo, ta rora maũndũ ma thahu marĩa mekuo. Angĩkorwo rũciaro rũu rwaku nĩ rũkwĩraga nĩ ũhoire mũno rĩ, kana nĩ ũtuĩkire too much harĩ Christianity rĩ, ciana ciao igũkorwo ihana atĩa? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũtuga na ũtugi wa matu-inĩ. Ta rĩu ta rora ũndũ ta ũyũ ũretwo AI, githĩ to teknolojia? Ũgacoka ũgoka ũngĩ ũkaigĩrĩrwo igũrũ rĩa ũguo, ũgacoka ta rĩu mĩgithi ya tene rĩ, andũ a Ngai, Mwathani arogocwo, githĩ tũtiĩragwo yatwaragwo na makara na ngũ, ĩthiĩ ĩkĩamba koko koko koko, na ndĩanguĩte. No ũheani wa kĩrĩra rĩ, ndũtũhĩngĩcaga mũno. Ũmũthĩ ũyũ nĩkĩ kĩrathiĩ na ihenya gũkĩra mũgithi? Tondũ teknolojia ĩthiĩte advanced. Ũguo ona thahu ũyũ ũgũtuĩka advanced o rĩu. Tondũ Caitani ũndũ ũrĩa areka nĩ kwenda kũhũthĩra andũ a Ngai manyũrũrie Ngai. Nĩ kwenda kũhũthĩra andũ a Ngai mathirĩkie Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Caitani wĩra ũrĩa araruta mũthenya na ũtukũ nĩ kũhũthĩra wĩra wa moko ma Ngai mamũthirĩkie. Na nĩ wega gũkũhingũra maitho, nĩ wega gũkũhingũra matũ, nĩ wega kũmenya maũndũ marĩa me thahu, to marĩa tũgwetete igũrũ igũrũ mahũthũ. Nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ mũno marekwo nĩ andũ. Kambuni ciahingũrirwo mĩaka tene mũno, mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, no igakorwo nĩ cia kũnyũrũria Ngai. Iganda iria ciĩkuo igakorwo nĩ cia kũnyũrũria Ngai. Gũgakorwo kwĩna iganda ciakĩtwo cia kwendia higo na maitho ciĩ hiũ. Higo moto, higo moto. Rũrĩmĩ rũhiũ, rũrĩmĩ rũhiũ. Kama haijaganda. Rũrĩmĩ rũu ũrendia nĩ rwaku. Githĩ ti kũnyũrũria ũranyũrũria Ngai? Githĩ ti maũndũ me thahu ũreka? Gũgakorwo kwĩna iganda irathondekwo cia laboratory cia kũiya private parts na kwendia indo cia mwĩrĩ wa mũndũ cia thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Maini mahiũ, maini mahiũ, na hĩndĩ ĩyo nĩwe ũrathogoranwo. Andũ mekweyendia na mendie arĩa angĩ na menine nĩ tondũ wa kiugo mbia. Ũthamaki ũrĩa ũrorete kũrũgama nĩ ũthamaki wa mbeca mũtheri. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai, na rekei twĩmenyerere na twĩtigithũkanie na maũndũ marĩa marĩ thahu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ twĩ hamwe kana nĩ tũrora? He mũtumia ũmwe wathekirie mũno akĩnjĩra ndangĩ imagine mũirĩtu wake okĩte kũgũrwo nĩ mũndũrũme fake wa kũmbwo nĩ mũndũ. Haiya. Akĩnjĩra ũndũ ũcio nĩ wamũtanga mũno. Na akoragwo e mwarimũ, akoragwo e principal. Akĩnjĩra nĩ atangĩkire mũno nĩ ũhoro ũcio. Nĩ harĩ o ũhoro waragia rĩngĩ ũkĩhĩtũkĩra ũguo no ũgakorwo nĩ wanyitũkia mũndũ. Tondũ sister yake ciana ciothe nĩ cia gwĩkĩrwo. No acirora nĩ onaga na ti itherũ harĩ na ũndũ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno me thahu marĩa marĩ thĩ. Ta reke tũingĩre ũhoro-inĩ wa kĩgongona kĩa masturbation. Kĩgongona kĩa masturbation gĩthahagia kĩ? Rĩu rĩ, andũ makĩrorete kũmenyera kĩgongona kĩu kĩa ndaimono. Jesu mũthamaki wa thamaki arotũgĩra mũno. Ũthahagia maũndũ maku mothe nĩ kĩgongona kĩa masturbation na nĩ kĩiragia mũndũ ngoro. Ona mũndũ angĩũka akwĩre tiga nĩ ũtungata akwĩre hoera ngoretwo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa masturbation wambagia ona atakwĩrĩte wambagia gweka. No rĩu rĩ, mũndũ ũcio nĩ abatarĩte kuohorwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta wĩcirie ũhoro wa kĩgongona kĩu kĩa masturbation. Nĩ kĩrĩ thahu kana gĩtirĩ? Githĩ to maũndũ mamwe ma marĩa marakarĩtie Ngai witũ mũtũmbi? Ta wĩcirie ũhoro wa kĩgongona kĩa lesbianism. Ũguo nĩguo Ngai witũ ombĩte ũrĩ maũndũ marĩa ma ũndũire. Githĩ to maũndũ mamwe marĩa marĩ thahu marĩa caitani arahenereria andũ namo? Atĩ nĩ ũrahikirio nĩ kairĩtu gaku nĩ karahikirio nĩ kairĩtu korĩa ka Jothibati. Wakarũng'a nake nĩ arahikirio nĩ Wakarũng'a ũngĩ. Githĩ ti maũndũ marĩa marĩ thahu? Tũroiga no ũgĩ, tũroiga no ũmenyo kuongerereka, no rekei ndĩmwĩre nĩ maũndũ marĩa marĩ thahu makinyĩte thĩ. Na nĩ kuongerera marongerera marakara ma Ithe witũ. Nĩ kuongerera marongerera marakara ma Ngai. Ngai tũiguĩrĩre tha na ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Na nĩ tuonete maũndũ marĩa marĩ thahu. Ta wĩcirie ũhoro wa andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, atĩ your son nĩ arahikirio nĩ son ya your neighbor. Na gĩkĩ kĩhiko kĩa arũme kwa arũme, ũndũ ũcio andũ marathiĩ ta maramenyera. Na ciambĩrĩirio nĩ kanitha o imwe ciũĩkaine mũno gũkũ Kenya, mabũrũri ma nanja na mabũrũri ma gũkũ, na makanitha ma gũkũ. Na rĩu makĩingĩra mũno nginya makanitha-inĩ, magĩtuĩka nĩo ma keyboardist, pianolist, nĩo mahoyaga karamba, kayamba. Tondũ andũ mathiĩte mamenyerete maũndũ marĩa marĩ thahu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No kũrĩ arũme makoragwo ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme na no makoragwo na atumia. Acio nĩo matũmire Sodom ĩtwo Gomora. Gomora means mũndũrũme wĩ both side. Ena mũtumia no nĩ gay. Nĩ waganu ũgakĩra. Ona nĩ arenda kũingĩria mũtumia wake kĩhiko-inĩ kĩu kĩa waganu ũcio wa arũme kwa arũme. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Ũgakora mũirĩtu athiagwo nake na mbere na na thutha, mũndũrũme athiagwo nake na na mbere na na thutha, mũtumia wa mũndũ athiagwo nake na na mbere na na thutha. Macio nĩ maũndũ marĩa marĩ thahu ariũ na arĩ ithe witũ. Na ndaga kũmwĩra rĩ, mũgũkĩrwo no. Githĩ ndiamũthomeire maandĩko na no nyende mũndirikanie ũhoro wa sex ya kanua? Githĩ to maũndũ marĩ thahu? Githĩ to maũndũ marĩ thahu ariũ na arĩ ithe witũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Maya mothe nĩ maũndũ marĩ thahu na marakonfamirwo ũthamaki-inĩ wa Jezebeli. Tondũ andũ aya othe no marahoya. O ũrĩa wonaga Jezebeli ĩ kanitha ũrĩa tũtaragĩrio nĩ ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ngĩ no ihoyaga na no cinaga na ikagoca Ngai. Lesbian no cinaga na ikagoca Ngai. Tondũ nĩ roho wa Jezebeli ũratawara. Githĩ ti maũndũ marĩa marĩ thahu ariũ na arĩ ithe witũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Waganu wa thĩ ĩno wĩ igũrũ mũno na maũndũ marĩa marĩ thahu nĩ mekĩkĩte ma kũnyũrũria Ngai, ma gũthirĩkia Ngai. Nĩwe mwene ũhoti na nĩwe mwene ũgĩ, no nĩwe mũranyũrũria, nĩwe tũranyũrũria. Rĩu ona andũ nĩ makĩũmbirwo na tareke ngwĩre, he mũndũ nderire atĩrĩrĩ tene mũno na ndiarĩtie ũndũ ũcio ũkĩiguĩkaga, nĩwona ndamĩ ici ihumbagwo nguo. He mũndũ nderire tũhĩtũkĩte nduka-inĩ ĩna ndamĩ ici ihumbagwo nguo, na ngũndũ ũhoro ũcio no ndaũgwetete, okorwo no ndiraũririkana wega ndikoige nĩ ndĩũgwetete itaũgwetete. Ngĩmwĩra nĩwona ndamĩ ici, kũrĩ hĩndĩ igoka ciĩkĩrwo macini, ikoimaga haha igathiĩ harĩa na ũgakoraga nĩ ciĩhumbire nguo icio. ira advertise to mũthondeki wa fiber ĩno kana plastic ĩno no ũgĩ wa kwendia nguo na ndame na na ĩngĩthondekwo ĩ njirũ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga yume ũru ũguo. Nĩ ũrĩ werorera ndame njirũ ĩkĩrĩtwo thuti kana gacikati ka white? Nĩ ĩkoragwo ĩ njong'i mũno ĩ njirũ. Haha noho ngocagĩra Ngai ngera Ngai nĩ wega nĩ tondũ ndame nĩ mũthũngũ. Aiya. Haha no tũgoce Mwathani tũmwĩre nĩ thengiũ tondũ ndame nĩ mũthũngũ na ndame mũthũngũ yonekaga ĩ thaka. No ĩngĩthondekwo ire ona wonaga ta ĩtaragathĩrĩria nguo wega. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ aigana marĩ mona ndame njirũ ĩ thaka? Na arĩa monire nĩ matuo ndame mũno rĩ, nao makĩũmba njirũ. Githĩ toho maũndũ makĩambagĩrĩria? Andũ a Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Ndona mũndũ mwandĩka atĩrĩrĩ, Bishop, masturbation million imekuwa normal thing, especially Gulf. Ukiambia mtu hufanyi hawezi amini, ukisema ni dhambi hawezi amini. Unaonekana ukiwa dunia yako. Mungu aturehemu. Nikio ndakwa tũrathiĩ tũmenyerete thahu ũyũ tũkona tarĩ o maũndũ ma kawaida. Tũrathiĩ tũmenyerete thahu ũyũ tũkona no maũndũ ma mũtugo. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũgũkanĩka twakanio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũgũthikĩrĩria mũgambo wa Jesu mũrĩithi. Nĩ tũgũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa twendete. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu ũhoro wa ũici, tondũ nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa thahu-inĩ ũyũ rĩ, niĩ nĩ ngwenda tũthome maathani merĩ tu ma Ngai. Ũmũthĩ ũyũ ũici, na nĩ twĩrĩtwo tũtikanaiye, ũrakorwo arĩ order of the day, ũtunyani. Na atunyani matunyanaga, ta ahonoki matunyanaga mehithĩte mũno. Na gũtirĩ andũ maroragana ta ahonoki ta ahunjia. Maroragana mũno nĩgetha moe makanitha. Gũtirĩ andũ maragayania makanitha ta ahunjia nĩgetha mũndũ eikarie kĩ ũrĩa ekwenda. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo rĩ, twanathekerera ndini nĩ mbara cia makanitha. Ndũkanatheke, ndũkanatheke. Ũhoro wa waganu wa ũici ũraiywo na ũhonokio. Thĩinĩ wa thahu ndakwa nĩ tũgũthoma maathani merĩ marĩa Ngai egũtwĩtĩkĩria tũthome. Nĩgetha wone thahu kũrĩa wambĩrĩirie. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire handũ gakorwo na ihenya, na wakorwo he handũ ũgũthiaga ithuĩ ũtwĩre. Bwana Yesu asifiwe sana. Tondũ ũhoro wa thahu nĩ tũkũwaramia ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia na Ngai ahe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nĩgetha ũhingũke meciria na niĩ hingũke ũrĩa tũkũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai tũigue na twathĩke. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ maingĩ mũno me thahu na tũtihota kũmakinyĩra mothe kana tũmagwete mothe tondũ mamwe mamo matuĩkĩte fashion ona ũngĩthiĩ kũgwetera mũndũ angĩrigwo ũroiga atĩa tondũ nĩguo akorete kwao gũgĩkwo, nĩguo akorete kwao gũgĩkwo. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ tũkĩagĩire kĩene nĩkuo tũrũagĩra. Kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩkuo twaragĩria maũndũ ma ũrathoni, no ũcio no thahu. Kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kũrĩa tũrutagĩra magongona magetĩkĩrĩka, nokuo tũrahenanĩria. Niĩ nĩ njũĩ mũhunjia ũmwe ũhenanagia na kwanja tondũ nĩ mũtumia ndũngĩtĩkia nginya ũkamaka. Ũkaiguĩrĩra kanitha wa Ngai tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ahunjia nĩ matunyanire, ũkaiguĩrĩra kanitha wa Ngai tha, tondũ roho ũrĩa ũrathamaka nĩ wa Jezebelo, mũrathi wa maheni, aihũrĩtie thahu mwĩrĩ-inĩ wake, no ndũngĩtaũkwo tondũ nĩ oĩ kwĩhitha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na ndũkanathengerwo nĩ roho wa Ngai wĩbatithie ũndũ, tondũ wĩbatithagia kĩrĩtwa gĩa kuma kusimu, na rĩtwa rĩu nĩrĩo ũĩkaine kwa ngoma. Ona ndũkanae kwĩĩta njenũrũ, ndũkanae ndũkanae kwĩĩta marĩtwa marĩa mwĩĩtaga. Nĩ njiguaga angĩ mareĩta sniper, angĩ mareĩta ngao. Nĩ marĩtwa ma kuma kwa ngoma ma gũthatia na ma kũgathĩrĩria ũthamaki wa Jezebeli. Angĩ mahota kwĩĩta commando, angĩ lion tech. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ ta nĩ ũkarora andũ othe meĩtaga marĩtwa funny. Rĩu twatigia kũgĩa na andũ mekwĩĩta atĩrĩrĩ, prayer mania ama prayer warrior. Kĩgoco nĩ kĩoirwo, king of kĩgoco, head of kĩgoco. Rĩu twatigia kwĩĩta prayer mania, prayer warrior, na no twĩĩtĩte. Na rĩngĩ mũndũ agĩka ũndũ na ndakoragwo akĩmenya. Bwana asifiwe sana. Ndũkaneĩte mũtheru maitho-inĩ ma Ngai, tondũ Jesu ũrĩa njĩtĩkĩtie okorwo nĩwe hunjagia rĩ, oigire onake ti mũtheru. Amen. Ũcio Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Oigire onake ti mũtheru. Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Na gũtirĩ ũngĩ mwega tiga o ũmwe, Baba witũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Andũ nĩ menikinimĩte marĩtwa maingĩ. He hĩndĩ mũtungatĩri ũmwe ateithirio nĩ Ngai, na nĩ ndĩmũbuataga mũno, nĩ nyendete Pastor Paul Kuria, Bishop, rĩu etagwo Bishop Paul Kuria. Akiuga atĩ kwĩna marĩtwa maingĩ mũno moimĩte rungu rwa iria. Na mendetio makanitha-inĩ, maneanĩtwo makanitha-inĩ. Yarĩ revelation ya igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. King of King, Queen of the Jungle, Queen of the House. Prince. Nĩ marĩtwa maingĩ. Na ndigua mũndũ ũreĩta Dioterefe. Mwĩtei Dioterefe. Ĩno nĩ yahora mũthoni. Mwĩtei Dioterefe. Kamũtangĩĩta Dioterefe na mwĩbatithie Judas. Tondũ aingĩ marĩtwa manyu mabatiĩ gũkorwo me macio. Rora TV ĩyo. Aingĩ marĩtwa manyu magĩrĩirwo gũkorwo me macio. Ũguo nĩ wega tũigue mũndũ woimĩra na kĩũndũ eita Dioterefe. Atĩ niĩ rĩ, nĩ niĩ ngamagĩra ng'ombe rũru nganyua iria, ngainũkia maĩ ma gũkama na maguta ma gũkama. Nĩ ndĩronire ndĩĩte Judasi, mwambithia wa Jesu. Haleluya. Ũyũ Ngai nĩ atũririkane na Ngai ũyũ nĩ atũhotanĩre ariũ na arĩ ithe witũ. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno me thahu ona mangĩ moimaga nĩmĩ-inĩ citũ meciria-inĩ maitũ ona mĩrĩ-inĩ ĩno itũ mataratĩithia Ngai na marakarĩtie Ngai. Na ngwĩciria nĩ ũranjigua na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ maũndũ macio. Nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ ũhoro ũcio atĩ kwĩ maũndũ maingĩ marekĩka me thahu marakarĩtie Ngai. Na ta reke ngwĩre, mamwe mationekaga tarĩ mehia tondũ wa design ĩrĩa mehia marekwo nayo. Tondũ ta rĩu ũngĩkora mũndũ woka na kĩbactorĩ kĩnene haha ũiguage atĩrĩrĩ atĩ arenda gũthondekaga rĩrĩ, arenda gũthondekaga ndawa. Na ndawa icio rĩ, cirĩkoragwo ciumĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ ũrĩa wakua kana wĩ muoyo. Na ndawa icio nĩ ikũhonia cancer. Kwanja igua cancer ũkoiga nĩ gĩgĩthondekwo. No nĩ kĩũndũ kĩna thahu nĩ kĩũndũ kĩna mehia maingĩ tondũ nginya nĩ kĩũndũ kĩa magongona ma ndaimono. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũiguĩrĩra tha. Ngai nĩ atũririkane ariũ na arĩ ithe witũ. Atĩ ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, ona rĩu nĩ ũgũcoka kuona maũndũ mangĩ ma thahu makĩria marĩa mekaga. Rĩu na niĩ rĩ, nawe rĩ, nĩ tuonete maũndũ maingĩ makĩria marĩa marĩ thahu. Na tũkamenya macio nĩ maũndũ marĩa marĩ thahu. Nĩ ndĩreciragia ũhoro wa mũrĩre. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, irio nĩ ciĩkĩraga mũndũ thahu? Akĩrĩ gũcihoera na gũcitherithia na thakame ya gatũrũme. Irio ciĩkagĩra mũndũ thahu hĩndĩ ĩrĩkũ? Kiugo kĩa Ngai gĩtwarĩirie ũhoro wa kwaga gũkorokera mũgate wa igũrũ kana mũgate wa mwathani. Na gĩgatwarĩria ũhoro nginya wa kwaga gũkorokera ndibei na ũtonga wa thĩ. Ũguo ũngĩrĩa kĩndũ kĩrĩa ũkorokeire nĩ gĩgwĩkĩraga thahu. Na rĩngĩ kiuma kĩndũ kĩega. No tondũ mũkoroko ti wa Ngai na Jesu nĩ arumithanirio na ũhoro wa ũkoroku. Na ũkoroku rĩ, ũringithanagio na ngui. Ona ũngĩrota na ngui rĩ, yaga gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra roho wa ũmaraya rĩ, ĩrũgamagĩrĩra roho wa ũkoroku. Tondũ ngui nginya ona iria cigagwo mĩciĩ no ngoroku. Ngui no ngui, gũtirĩ ngui honoku. Niĩ ndingĩcirĩithia. Ona tiga cia nyũmba nginya na cia kũrara nja. Ngui no ngui, ndũkahenio nĩ mũndũ kwĩ ngui atĩ honoku na ngui ya ngirĩndi. Jesu mũthamaki wa thamaki arogocwo mũno. Na ndĩroiga arĩa maciendete macite. No niĩ hakwa ndingĩrĩithia ngui tondũ ndiendete. Ĩyo ti lifestyle yakwa. Na we tondũ nĩ yaku rĩ, ndũkamĩhoke ta Ngai. Na nĩ itũrĩinagwo na ikaruta wĩra mũritũ mũno. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, ona ĩngĩhota kũratha na mũcinga ngui ĩyo ona ĩtũrĩinĩtwo ĩhote kũratha mũici na ĩgakũra na mũici nĩ ya nja ya itũra. Ũndũ ũrĩa funny ndĩkona muoyo. Ona yatũrĩinwo ĩhote kũruta mwana bedroom ĩmũrehe table room. Ĩyo ngui nĩ ngui, ngui nĩ ngui, umbwa nĩ umbwa. Hallelujah. Na nĩ ũgĩkoraga nĩ kũrĩ andũ marekenia kĩmwĩrĩ na ngui icio. Macio nĩ maũndũ marĩ thahu marĩa marakarĩtie Ngai. Hallelujah. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei tũmenyerere uge wa Ngai witũ na tũmenyerere maathani ikũmi ma Ngai. Tũmenyerere kiugo gĩkĩ kĩa Ngai tũrathoma gĩtũhĩgie na gĩtũrute waganu-inĩ, gĩtũrute mehia-inĩ, gĩtũrute thahu-inĩ wa maũndũ marĩa marakarĩtie Jehova. Tondũ Ngai witũ nĩ mũrakaru nĩ tondũ wa mehia maitũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo ihinda nĩ ikinyu tũmenye maũndũ marĩa marĩ thahu marakarĩtie Ngai nĩ marĩkũ. Nĩ njũĩ we ũĩ o mehia ma kũrĩa thakame na mũtura, kũrĩa muoyo na nyamũ yayo. Nĩ kũrĩ mangĩ manenanene marekwo na style ikoneka tarĩ kambuni irahingũrwo, no nĩ kĩgongona gĩa thahu na gĩa kũnyũrũria Ngai kĩrahingũrwo. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana tũkĩrĩ o hamwe. Na ndiũĩ kana no tũranyitanĩra. Kamũkomire andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo maũndũ marĩa marĩ thahu nĩ mamwe ma marĩa megũtũma marakara ma Ngai maiyũrĩrĩre. Na tũingĩre kĩherithanio-inĩ kĩnene mũno nĩ tondũ wa kũnyarara uge wa Ngai. Ĩ ta wĩcirie ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ bũrũri ũrĩkũ ũrĩ wathondeka missile ya kũraga nyamũ cia gĩthaka? Kana mĩcinga ĩrĩa mĩnene ĩhũthagĩrwo na kĩ? Kũraga muoyo ũrĩa Ngai ombire. Mũthondeki wa mĩcinga nĩ gũgwĩciria gwĩciragia ũrĩa ĩgũkũratha kũgũrũ ũthiĩ ũgĩthuaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Maũndũ maya me thahu rekei tũmamenye na tũmataũkwo na tũmenye thĩ ndĩrĩ handũ hega. Na nĩ ndamwĩrire o hĩndĩ ya COVID rĩrĩa twamenyanaga na inyuĩ atĩ thĩ ndĩgũcoka ũrĩa yatariĩ, na yatuĩka settled nĩ ĩkũriganĩrwo narua mũno nĩ mũthiro wa COVID. Ũguo andũ nĩ mekũiganĩra. Nĩ ndamwĩrĩte COVID kumagara na kũhũndũka nĩ rĩheanagwo certificate, no ngĩmwĩra ũndũ ũcio nĩ ũgũcoka ũthire o narua, ndũgwĩkĩrĩrwo manani mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ wĩ njĩra, no Ngai nĩ akũhithe na agũtigithũkanie na maũndũ maya marĩ thahu. Ona ndũgecirie atĩ Bwana asifiwe sana. Ndũgecirie atĩ ndũretherwo ihinda rĩagĩrĩru. Nĩ ũretherwo ihinda rĩagĩrĩru. Na Ngai witũ arokũhitha. Na Ngai witũ arogwĩka wega. Makĩria marĩa mekaga. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩharĩirie gũkũingĩria thahu-inĩ nĩgetha ũthahe take, ndũkae gwĩtĩkĩra. We tiwe ũgwĩkwo experiment higo ciaku kana maini maku gũtuĩke atĩ nĩmo megwĩkwo experiment na laboratory iria igũkorwo igĩakwo. Nĩ twarega citũ nĩ ngabe na thakame ya Jesu Kristo. Ndũgecirie atĩ cia ciana ciaku, tũrege na ciana citũ mũno, tondũ nĩ ihinda rĩa andũ kwendio na kwendio mbia nyingĩ. Kũiguĩka no njaga kũiguĩka wega, no ũguo nĩguo ndoiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, tondũ nĩ ihinda rĩa andũ kwendia arĩa angĩ. Ũthogoranagwo wĩ stage. Hallelujah. Ngai arotũtigithũkania na thahu ũyũ, na Ngai arotũtigithũkania na mehia maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta rĩu ũhoro wa ũruti wa nda wagarũrirwo wĩtagwo gũthambio kana kũ flash. Ume flash choo? Nime flash. Ũhoro wa rĩtwa abortion anga nĩ rĩathengirio, na no ta ũrĩa ũthiaga na bara ũngĩona ta rĩu ningĩona niĩ ndĩramakire mũno ndũnganĩte na mũndũ ũranyua thigara ngari-inĩ, ndambire kũmaka na ngĩmũrora ngĩrigwo ka thigara itũraga, ndiciĩrĩgĩte kuma mũthee nding'ũri akue rĩ, tondũ nĩ acinyuaga, my father arĩ chain smoker na nĩ atũrutithagia wĩra mũru, tondũ ahĩtũkagĩra Gathanji shopping center akambata gwake, agoka akangora, akandũma thigara, akĩndũma rĩa mbere na rĩa kerĩ rĩa gatatũ ngĩmwĩra, na baba maũndũ macio wĩrutĩte ti mega, githĩ ndwahĩtũkĩra nduka-inĩ ũkiuma wĩra wakinya, tondũ nĩ ndathũire thigara mũno, tondũ kaba baba angĩagũrire thigara age kũgũra kamũtu kana gacukari. Andũ arĩa manaikarania na andũ arĩa manyuaga thigara mũno nĩ moĩ. Rĩu nĩ ndacimenete mũno, ici iragiria nginya ici iratũma ũnyue gatubia. Ũguo rĩ, nĩ maũndũ maingĩ mũno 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 Ngai witũ egũtũteithia na egũtwĩhokera kũmenya na gũtaũkwo. Na nginya ona gwaku mũciĩ rĩ, menyerera kũgwatio thahu nĩ mũciari nĩ mwana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Kwaya gũkorwo mũrũguo nĩ ngĩ na nĩwe ũgwakĩire mũciĩ ũcio ũikaraga ona gĩtanda kĩu ũkomete nĩwe ũkũgũrĩire. Nĩkĩo maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli ĩno tũgũthoma ũrĩa andũ marĩaga mĩĩrĩ ya arĩ ao, rĩngĩ hihi matekũmenya na angĩ makĩmenyaga. Rekei twĩhoke Ngai na tweterere Ngai mũno, na Ngai atũtigithũkanie na maũndũ maya marĩ thahu, marĩa tuonete na marĩa tũiguĩte. Nĩgetha tũhote gũgatũrania na Ngai witũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 8 na twacokera rĩngĩ kamũra-inĩ ka 13, na ndakwĩrire ndũkamake na ũigue ũiganĩire. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, o na rĩu nĩ ũgũcoka kuona maũndũ mangĩ ma thahu makĩria marĩa mekaga. Raini ya 14 ĩkoiga, hĩndĩ ĩyo akĩndwara mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa nyũmba ya Jehova ũrĩa warorete gathigathini. Na atĩrĩ, hagĩkorwo haikarĩte andũ a nja makĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzu. Nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, nĩ wona ũndũ ũcio, we mũrũ wa mũndũ? Ningĩ nĩ ũkuona maũndũ mangĩ manene me thahu moru makĩria gũkĩra macio. Moru makĩria gũkĩra macio. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere tũkĩhingũragwo maitho nĩ kiugo kĩa Ngai, tuone maũndũ marĩa marĩ thahu na moru makĩria gũkĩra marĩa tuonete na marĩa maroka. No thahu ũyũ nĩguo gũtũma marakara ma Ngai maiyũrĩrĩre, tondũ andũ nĩ makinyĩte kũmba andũ arĩa angĩ. Nduona andũ marĩgũragwo na mbeca. Atĩ waku nĩ wa Caina kana nĩ wa Baranja? Mũndũ waku ombĩirwo kũ? Ũcio ũgũthambagĩria indo? Ithuĩ ona tũtigũthiĩ, ona tũtirĩthiaga kĩrĩa haha Ũganda kũgĩra aruti a wĩra a nyũmba na mĩgũnda na mahocimeni. Nĩ kũgũra ũrĩgũraga waku. Hei. Maũndũ macio nĩmo mamwe ma marĩa marakarĩtie Jehova. Ngai wĩ Ngai, na tondũ wĩ Ngai, ithuĩ tũtikũnyitanĩra na maũndũ marĩa marĩ thahu, na tũtikũnyitanĩra na maũndũ manene marĩa marĩ thahu na moru mũno, moru makĩria gũkĩra macio, tũtikũnyitanĩra namo. Tũtikũnyitanĩra na maũndũ marĩa marĩ thahu. Ngai nĩ atũteithie na Ngai agũteithie. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Na Ngai nĩ egũthiĩ agĩtũhithũragĩria hitho cia maũndũ maingĩ manene na moru marĩa marĩ thahu. Ngai nĩ atũteithie. Kwĩna thĩna ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ na magongona marĩa mararutĩrwo andũ kanitha-inĩ ti magongona ma thakame ya gatũrũme, nĩ magongona ma mbũri. Ũgakoraga mũtungatĩri tondũ nĩ arenda kanitha wake ũkũre narua, arohereria mbũri kũgũrũ mwena ũrĩa na kũgũrũ mwena ũyũ na kũgũrũ mwena na kũgũrũ mwena ũyũ, ĩgakĩrio mwaki ĩkoragwo ĩ muoyo. Magongona moru marĩ thahu nĩmo andũ a Ngai mararutĩrwo. Ngai tũiguĩrĩre tha. Na waria ũkerwo tinda hau. Nĩwe wĩyohaga. Kei tũtige gũteng'erania na ũtonga wa thĩ, tũteng'eranie na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Tondũ maũndũ ma thĩ no marĩthira. Hinya wa thĩ ĩno no ũrĩthira, no kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũtũũra tene na tene. Tũrateng'erania na maũndũ moru maingĩ. Na moru mũno na marĩ thahu na marĩ magigi. Tũtirateng'erania na uge wa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei tũteng'eranie na uge wa Ngai na tũteng'eranie na wĩhokeku wa Ngai witũ. Nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Nĩ waririkana ngĩgũthomera ũhoro wa atumia a Pathirosi thĩinĩ wa ibuku rĩa mũnabii wa Ngai wĩtagwo Jeremia. Atumia acio merirĩirie gũikara thahu-inĩ, makĩra Jeremia, ithuĩ tũtingĩhoya Ngai ũcio waku. Rĩu ndũkamake nĩ kwĩrwo ũguo, na ndũkamakio nĩ andũ gũkwĩra matingiuma ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Ndũkamakio nĩ andũ gũkwĩra matingiuma kĩgongona-inĩ kĩa masturbation. Ndũkamakio nĩ ũndũ ũcio. Ũguo noguo Jeremia erirwo nĩ atumia acio, makiuga o mainamagĩrĩra ngai ya mũndũ wa nja, ngai ya mũndũ mũka. Ũrĩa oiga meke nĩguo mekaga, no matingĩthikĩrĩria kĩhunjio kĩa Jeremia, tondũ he ngai ya mũndũ mũka ĩrathamaka handũ. Mũtikanamake. Atumia Pathirosi, na ngĩkwĩra atumia acio nĩ oru mũno, nĩ amwe arĩa marugaga irio magathambia thaburia tene, mũthuri akĩinũka agakora nyũmba no theru, ona nĩ kũranunga ka freshener, gũtikanunge ngima njuru. Akorwo tũtirugĩte tondũ ndũgũgĩtigĩte mbeca. Atumia Pathirosi nĩ arũrũ. Ũguo nawe no ũkorwo ũriganĩtie na mũpathirosi, ũrageria kũmũhe ũhoro wa masturbation no ndangĩigua tondũ nĩ mũpathirosi, tondũ ndarona ũcio arĩ wĩhia. Ũrageria kwarĩria mũndũ oime kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme, ndarona arĩ wĩhia tondũ nĩ mũpathirosi, nĩ wa gũkararia kiugo kĩa Ngai, nĩ wa gũkararia uge wa Ngai, na nĩ wa kũhingithia ũrathi wa thahu nĩgetha Jesu agĩre kanitha. Na kaĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mekũhingithia ũrathi ũyũ ĩ, kaĩ marĩ na haro ĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩrai marakara ma Ngai tondũ mokĩte na hinya mũingĩ. Ũguo nĩguo Habakuku aroiga. Habakuku akĩona Ngai nĩ mũtheru, na akĩona nĩ gũka okĩte oimĩte kĩrĩma-inĩ gĩtheru, kĩrĩma gĩetagwo gĩa Temani. Ngai ũyũ nĩ Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai ũyũ nĩ mũtheru, na nĩ egũka, nĩ egũka. Iyũrwoi nĩ wega na ũtugi wa Ngai, iyũrwoi nĩ tha cia Ngai, na ndũkagegio nĩ acio ona ũgeragia kwĩra makaga gũkũigua, ndũkamakio nĩo. Tiwe wa mbere gũkarario na ti niĩ wa mbere gũkarario. Jeremia akararirio life life, na kwanja akararirio nĩ atumia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Wega wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotũũra igũrũ rĩanyu. Ũnene wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Tarĩ kwĩ hĩndĩ andũ mamenyerete kũhunjia na ngĩkania andũ tene mũno, atĩ mũrathimwo mũno nĩ Ngai, nginya ngũkũ cia neighbor irekagĩrie kwanyu, ugai, na andũ othe makoiga amen. Ũcio nĩ ũici, nĩ ũkora. Neighbor atakũhete irigũ rĩake rĩ, ona rĩgwĩte na gwaku oya ũmũcokerie, akũheage. Gĩkũyũ-inĩ tene gwakĩhithagio mbũri, Na ĩgaciarĩra kũndũ kũu yahithio. Na mwana mũcici angĩkorwo ti mũkora na ndarĩ na roho wa ũici-rĩ, na ndarĩ na roho wa ũtunyani-rĩ, ũgakora nĩ acokia mbũri ĩyo. Na agakiuga nĩ ĩraciarire, rĩngĩ hihi ũgakĩrwo ũrĩa ũgũkĩrwo kana mũkaria ũrĩa mũkwaria mũkaiguana. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũhotanĩra. Wĩra ũcio waku ũraruta, biacara ĩyo yaku ũraruta, ndũkamĩrute na moko mathahu. Ndũgetĩkĩre kũgwatio thahu wa kũgĩrĩrwo tũmaĩ twa kũminjaminjĩria biacara atĩ nĩ mahoere. Ngai arotũririkana ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega o tũgĩthiĩ na mbere na mahoya maitũ ma bũrũri marĩa tũgakorwo namo mweri 1 wa kanana mũthenya wa Friday, Monthly prayers. Tondũ nĩ tũkũrĩkĩrĩria wĩra ũyũ, rekei tũregane na maũndũ marĩa marĩ thahu na tũhunjanĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na twĩtane mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na twĩtĩkĩre gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri ehokeku. Na moko manyu Ngai aromatheria matikagĩe na thahu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, nĩgetha ũkĩruta igongona o rĩothe rĩa mũtirĩrĩri bũrũri, moko maku makorwo me matheru. Tondũ andũ aingĩ manaruta magongona mao moimĩte igongona-inĩ cia masturbation. Andũ aingĩ manaruta magongona mao moimĩte igongona-inĩ cia atumia gwa atumia, hiko cia atumia gwa atumia, moimĩte hiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Magongona macio matiamũkagĩrwo nĩ Ngai. Ndũgecirie atĩ tondũ wĩ kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme na wĩ millionaire atĩ magongona maku nĩ mekwamũkĩrwo. Matiamũkagĩrwo ũtugi-inĩ wa Ngai kana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai ũyũ aromũrathima na amũririkane. Ngai ũyũ aromũririkana na amũtoranĩrie. Ngai ũyũ aromwĩka maũndũ mega. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo na mũgatuo atirĩrĩri a bũrũri witũ ihinda-inĩ rĩrĩ, tũkorwo tũgĩthaithanĩrĩra bũrũri witũ, tondũ nĩkuo tũrĩ. Tũkorwo tũkĩhoera bũrũri witũ, tondũ nĩkuo tũrĩ. Tũregane na roho wa wonje ũrĩa wĩ mũira ndanareganĩra naguo kĩgongona-inĩ. Tũregane na roho wa wonje igũrũ ritũ na igũrũ rĩa ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũhoe. Ngai, tondũ wĩ Ngai, igua tha no tũririkane nĩ tondũ wa hinya waku. Maũndũ marĩa marĩ thahu nĩmo matũthiũrũrũkĩirie nja-inĩ citũ, mĩciĩ-inĩ itũ, matũũra-inĩ maitũ ona bũrũri-inĩ witũ. No tũrekere, no tũtigithũkanie na thahu ũyũ mũrĩithi ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ũtũtuĩte atirĩrĩri bũrũri na tũgetĩkĩrĩka maitho-inĩ maku na ũnene-inĩ waku, nĩgetha tũhote gũthaithanĩrĩra bũrũri witũ. Tũregane na ũru wothe wa Caitani na mĩbango yothe ya ndamathia, tondũ wĩtagwo Ngai tũririkane. Tũkĩruta magongona ma tirĩrĩ bũrũri, ndũkareke tũrute tũrĩ waganu-inĩ. Ndũkareke tũrute moko maitũ me mathahu, nĩgetha ũthamaki na hinya wa igũrũ ũkorwo wĩ moko-inĩ maitũ. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya wamũrĩte na ũgatua tirĩrĩri bũrũri nĩgetha tũũthaithanĩrĩre. Nĩ thengio Ngai. Tũrathime tu no tũiguĩrĩre tha no tũhithe mũno harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani. Mũthenya wa kiumia twathomire ibuku rĩa Thaburi 74 atĩ ndũkaneane muoyo wa gatutura gaka. Thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo. Tũtigwĩtua ara wĩra-inĩ waku. Tũkwenda kũhĩgio nĩwe kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Ũrĩa ũratũtigĩirie arĩ we mũtũteithia. No roho wa wara wa kuma kusimu tũtirĩ ngwatanĩro naguo. Twĩ roho-inĩ wa ũũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩ thengiũ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe mekũruta sadaka ciao, arĩa mekwĩhokeka na icunjĩ ciao cia ikũmi, arĩa mahĩahĩaga nĩ gwĩka wega na kũheana na gũtugana. Jehova marathime. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Tuonane rũcinĩ tũgĩthiĩ na ibuku ritũ rĩa Danieli na mbere, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you.